Matũũra marĩ ũtonga mũnene wa irio ta Kahurũko, Kwambe Kenya na Getambuci nĩ mamwe mahutĩtio na njĩra nene nĩ gwĩkururia kwa ũkinyanĩria wa tabarĩra ĩyo, mũingĩ ũkiuga ndũrahota kumĩria irio mĩgũnda-inĩ yao. Na president nĩ atũpromisire wega na agĩtwĩra ũguo, agĩcoka agĩtwĩra nĩ gũtwakĩra bara, hatirĩ bara akire, ĩrakwo macigo macigo, nĩguo yakwo macigo macigo rĩ, iria kumĩria nĩ thĩna, waru kumĩria nĩ thĩna, ũrabindwo waru wendia 2000 no nduthi ĩrakũrĩhia 300, wĩna mũndũ wa wĩra, nĩkĩ ũreka? Maugĩte harĩ bata ũrĩa ũhetwo kandarathi ĩyo ehĩke kũrĩkia wĩra ũrĩa mũtigaru, kuona rĩu matinga maingĩ makomete mĩkĩra-inĩ ya barabara thutha wa kwenja mĩtaro mĩriku. Mũtongoria witũ wĩtagwo Samoei Ruto nĩ okire harĩa ndũnyũ na agĩtwĩra bara ĩno ĩkĩnina mĩeri 8 ĩgũkorwo ĩ ndĩku kĩ. Either kwĩna mbura kana gũtirĩ, no gũkũ mbura ya gũkũ ndĩngĩgiria bara yakĩke. Twerirwo nĩ tũgwĩkĩrĩrwo rami, tũtũraga twetagĩrĩra rami. Yaumire kĩrĩa yakinya harĩa yambatire biũ, ndĩaingĩrire na gũkũ ya gũthiĩ Mbuci. Kumbe ona tũngĩenda kũgĩa na warariĩ, ũndũ mũndũ atarĩ hoyaga kana kĩ, ũkaumĩria tũindo twaku ũkendia, ndũngĩhota tondũ gũtirĩ ngari nĩ ũndũ wa marima. Mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ augĩte arĩ na mwĩhoko mũnene thirikari nĩ ĩkũrĩkia waki wa barabara ĩyo gwata tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere iria ciambĩrĩirio. Ihoya rĩao rĩrĩa maratũhoya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ atĩ bara ĩno ya kuma Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Gĩta ĩrĩkĩrĩre, na nĩ ndamera magĩe na wetereri nĩ tondũ contractor nĩ aroka na nĩ tũkũrĩkĩrĩria na maũndũ macio nĩ megũka wega. Matũra-inĩ maya no tũragiginyana kuona atĩ thitima nĩ iragĩa o mũciĩ o mũciĩ, ũguo nĩ tũra make sure atĩ gũkũ nĩ gũkũhingũka na thitima nĩ igwĩkĩrwo, itũra rĩa Karĩma nĩ rĩgwĩkĩrwo thitima, matũra marĩa mothe twĩkĩrĩte thitima na matinona no tũrageria nĩ twĩkĩte mapping nĩgetha andũ othe mone thitima. Mũmbunge ũcio ningĩ nĩ atugĩte aikari a matũra ma Karĩma, Kahurũko na Kwambe Kenya na irio arĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra thigũkũ kũrĩa akinyĩrĩirie bata wa gũtambũrũkia guoko gwa tha kũrĩ arĩa matehotete matũra-inĩ matiganĩte. Tondũ ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ rĩa kũrĩa nĩ rĩa gũcerehekea, ũguo ndoka nĩgetha tũkenanĩre na arĩa matarĩ, na nĩ rĩu rĩrarĩ ihoya rĩakwa atĩ arĩa marĩ mahe arĩa angĩ matarĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.